ngekunyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ na ndeto ingĩ cia gũkĩmakania, na ũũ nĩ thutha wa ũthoni wa Muigai wa Njoroge gũkorwo ũkĩhanĩka kiumia kĩhĩtũku makĩrĩ na mwendwa wake kana mũtumia wake wa kerĩ na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Stacy. Rĩu nĩ gũkĩgĩte na njũkanĩrĩro gũkũ ũguo na kũrĩa kuonekire mũtumia wa mbere wa Muigai, Njeri wa Muigai, ndagĩkorirwo agĩgĩthiĩ ũthoni ũcio, no ĩndĩ ciana ciake nĩ ciagĩkorirwo cigĩgĩthiĩ na andũ magĩkorwo magĩkĩrigwo hihi kana mũciĩ wa Muigai no ũrũgamĩte. No thutha ũcio ona ndeto citikĩrĩ hau mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, ĩndĩ mũtumia ũrĩa ũĩkaine ta Martha Mwĩhaki wa Hinga na ũrĩa ũkĩheanaga ndeto kana gacai kamata gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo agĩkiumbũrania Muigai wa Njoroge na kũrĩa aragĩthire hau mwena wa Facebook page-inĩ yake na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkiumania Muigai na ndeto ici, na ũũ nĩguo aragĩkoretwo akiuga: Akuku danger of Kikuyu land, shiko mkubwa, shiko mdogo, shiko mnono, shiko katoto, shiko wa USA etc etc. Then Kenya juu watatu na bado Stacy akona mimba ingine. Na kuambia Bilikimo ametaga mayai kona ya nchi. Nimefanya uchunguzi nikajua akona 8 more women, invisible mothers of all those shikos, pending to be married soon. Sahi akona 24 kids. My bro Muigai, kwani unapenda hiyo sweetness aje? Na uguo niguo Martha Mwĩhaki wa Hinga aragĩkorirwo agĩkĩra Muigai atĩ akĩrĩ na maciko aingĩ mũno, na oho nĩ akĩrĩ na atumia aingĩ mũno nginya nja wa bũrũri makinyĩte nginya USA, na oho aragĩkorwo agĩkiumbũra atĩ Muigai wa Njoroge akoragwo na ciana 24 24 kids, na oho aragĩkorwo agĩkĩhithũria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy na ũrĩa wagĩkoragwo agĩkĩracĩrio mũthenya wa Saturday nĩ akĩrĩ mũritũ kana nĩ akĩrĩ nanda. Na hau Muigai wa Njoroge nake ndanakĩmaĩrĩria amu aragĩthire hau he Martha Hinga na gũkorwo agĩkĩmũria ciũria ici na arakĩmũrũma ciugo cia gũkĩmakania, na ũũ nĩguo Muigai aragĩkorirwo akĩmwĩra: harĩ ciana icio 24 na iria ingĩ ũtoĩ-rĩ, nĩ harĩ wonire mũtarũkire mũhutu kana ũtathomaga maraya maya ma kanua, kaĩ ũtangĩgĩa hakiri thata ĩno we? Ũguo nĩguo Muigai aragĩkorirwo agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga atĩ harĩ ciana icio arakiuga Muigai agĩkoragwo nacio 24, nĩ mwana ũrĩkũ arakĩonire ũkĩrĩ mũtarũkire, mwana ũrĩkũ ũkĩrĩ mũhutu, kana nĩ ũrĩkũ atagĩthomaga, na aragĩkorwo agĩkĩmwĩra ciugo ici cia kũmakania, gũkĩmwĩra ye nĩ maraya aya kanua kuona ndagĩkiraga aragia iria oĩ na iria atakĩũĩ. Na hau mafans onao nĩ marakorirwo magĩkĩmakania ciugo ici cia Muigai kuona ndaragĩbatiĩ gũgĩkorwo akĩmwĩra ũũ, makĩringithania na atĩ Muigai nĩ gospel artist na ndakĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo agĩkĩaria ciugo ta ici. Na ngũririkanie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, Muigai nĩ aragĩkoretwo atumũrĩte gĩcanjama kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩra Pastor Ben kana Reverend Ben wa kanitha wa JCM na agĩkorirwo agĩkĩaria ũru rĩrĩa agĩkorirwo akiuga atĩ aini a gospel matikĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkĩina nyĩmbo cia gospel thĩinĩ wa irabu kana gũgĩ perform irabu-inĩ. Naho Muigai nĩ arakĩonekana we ũhoro ũcio no gĩkorirwo ũgĩkĩmũraraka mũno, na rĩu tondũ nĩ aragĩtwo Akuku danger of Kikuyu land, andũ nĩ makĩmakĩte kuona arakĩrwo ciana 24 nĩ abunjĩte watho. Na thutha wa Muigai wa Njoroge gũgĩkorwo agĩgĩcokeria Martha Hinga, Martha Hinga ke nĩ acokire acoka o hau ũguo Facebook na gũkorwo agĩkĩra Muigai ciugo ici: Muigai, kusema unatimiza maandiko kwa kujaza dunia ni kitu ya kufanya unitusi surely. Kubali tu wewe ni Father Abraham. Akuku danger of Kikuyu land, 8 women, 24 children and counting. Ndio maana tunakumbuka kama jogo ya rũrĩrĩ. We maũndũ no marathi na mbere na gũkinyita na Martha Hinga after gũgĩcokerio nĩ Muigai aragĩkorwo akĩmũria gũgĩkĩmwĩra we nĩ Father Abraham kana nĩ Akuku danger, kuona ena atumia 8 na ciana 24 kana 24 kids, na bado nĩ kũrerĩkana Stacy mũtumia ũcio wake akĩrĩ mũritũ, kana hihi ũcio nĩ ũndũ wa gũgĩtũma akĩmũrume
na aragicoka arakirikiria na gukimwira yeye ni njongo ya ruriri kana we ni gicogo kia ruriri agithiaga o haria akinyirira agikinyaga nguku iria agikorwo agigicemania nayo. Na ni undu wa mohoro mera mangi mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a nguhoya na gitio ugikorwo ugisubscribe thini wa channel ino na we ucokete aha ni ngatho cia mwanya na kwa ndagika ino maya no mo maria tukiri namo na no tuguthi na mbere na gukumenyithia maria marathi na mbere na gukunuka na muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria. Nie nditagwo Nyarari ya Murang'a. Ni ngatho.